Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Tuonaga andu aria etei mari na gikeno makiria andu aria aganu no kugacira maragacira nie ngwenda muthikiriria wakwa tukorwo turi group-ini ya andu aya akeri aya maragia ndeto cia mwathani mahoreire aya matangiambiriria kwaria ndeto nyingi matambite gwiciria wega haha turi turaria ri turi ithuiki aca tu presence ya Ngai iri haha Ngai iri haha mo na ithui roho wa Ngai iri haha mo na ithui ni tugika let us guard our tongue rekei tukiaria maundu matukwaria twitigire Ngai tondu mandiko marauga aria metigirite Ngai andu matatigirite Ngai ni maregenyukaga ni mariaga makahuna makaria mundu uria kwenda ni manyua kira makunywa makanana makajua makwenda Ngai ni athuire mundu mwitei demuririkane na muvibo shethi ana Mordekai demuririkane Ngai moigwara demuririkane ngarutoro diva tumiane maitwa yanige shago tukatarira mandiko marauga ithuothe ni tuitiririo maguta angikorwo ni twitikitie Kristo na tukauga Kristo ni mwathani na tugakorwo turi horo-ini uyu wa Ngai ithuothe turiitiririe maguta where you has an anointing na anointing yo uhetwo ri it is not a priestly anointing, it is not a kingly anointing or a theodary anointing, it is an anointing of itself where tondu gutire mundu ungihota kuruta wira wa Ngai gutire mundu ungihota kuwerewa kigo kia Ngai gutire mundu ungihota gwathikira maundu ma Ngai gutire mundu ungihota gwathikira kanitha kana mwiri wa Kristo atari no hakoyo uguo ni wega turirikanagia ati we are all anointed and we can do all things through Christ who strengthen us no tuhote gwika maundu mothe to turiitiririe maguta Yes, mwiroreri na muthikiriria ndoka na nindaingira thiini wa tabarira ya muthenya wa muthi ya Goko Sky Cable TV ndimunyite ogeni muigwe mwe karibu muno ari othe maingirite kundu guku muigwe mwe haria hagirirwo na muigwe hehega biu twirigaine o muthenya wa Thursday handu haha na nitwacokereria o ringi muthenya wa Jumatatu tariki ari cigana 21 ndamunyita ogeni muno karibuni sana ndimwendete muno eroreri na thikiriria mashabiki itwothe ndimwendete muno karibuni sana muigwe mwe haria hagiriire muno nindoka na nindaingira na nitwaingira na nithengio ni aria maingirite thiini wa mutambo muthenya wa umuthi undu wa mbere ingenda unjire ni weekend ya kwira hanaga atia ya kwira ari njega biu irari njagiriru murakira ni nyongeire nginya kiro thutha uyu ndongeire kiro ingi cigana uguo na ngacokeria Ngai ngatho ni kuhe kiheo kia muoyo na ugima wa mwiri ona ukinyarira muthenya wa umuthi ti undu wa kawaida hindi no tha ciake tiwega twikite nigetha tugakorwo twi muoyo kuri na ingi turani na wiki irathire na matire ho no ithuĩ turi ho twagire kwira Ngai ni thengio karibuni sana ni ndamunyita ogeni o ringi na ringi karibuni nyambe ndemuririkanie undu uria twagire korwo tugika muthenya wa umuthi ni ati kindu kia mbere ni gushare
Kindu gitagwo sharing, tweke sharing fio toria kwahoteka na go tag arata toria kwahoteka mumere tata ningira na inside ethini fio takeria thini fio mumere de thini mushare fio go share mwete arata otoria kwahoteka arata aito othe moke kundu guku no muturehera nginya ageni mutikarehe arata peke yake wina mugeni wi hau ugo no enda kumukinyira ndumiriri ya tafarine no ya muthenya wa muthi ukamwira kuja ka chini relax sikiza huyu mama vanya anasema kana ni ati andu agai kana ni ati mukwenda ati inyue hawiti hatheru fio ngimwendete fio to ni muruta wira mwega ni munyitanagira na ni o muthenya o riria ndoka handu haha na mukanyitanira na atangathi othe a Sky Cable TV Kenya ndamucokeri ngatho ni undu wa wendo ucio wanyu ngai uria muheaga ndakana muime bado cia gutwirorera na wira uria urutaga urotwika wa gutherema tuthie imwe kwa imwe tore twikaga o muthenya wa Jumatatu kana ni atia twikaga undu wetagwo gutambura ma MCM ucio niguo ndira twikaga ugatambura MCM aigana ona ukamera maikare kimwena giki na twaugire gutambura andu megwitwo MCM ti ati uratambura o aria arume ni ugatambura nginya hiki gwito ithu ni twacenjirie gwito titoria twatigite kweritwo ni athungu kana ugatambura ikone ni ukandambura aikone mundu ungi hau ugatambura mundu wothe ukuona hau ugo ngidoka ukimutambura mundu ukorwo gwe ukenia na ukorwo ukimutambura handu hau ukamwira seya uraigua atia utamburitwo ni mundu tani riu tani ni ingitambura mundu wetwo Rosi Njeri ndemwire aikare hau ugo na ndakome mitambo-ini atagi andu biu mena Brown Yakuza tondu ndiramona nio maingire kundu guku maria mbere muthina bena gushare na gutaga muthenya umuthe twina ndereti ni muramiona ni andikitwo hau uguo njega biu mukorwo mugishangira ndereti munjire wendo niki iyo ni ndereti ya muthenya wa umuthe nio tugukorwo tugithie nayo nio tugukorwo tugitwarana nayo wega ta wega Kenyone andu aria me mitambo-ini ndora mundu wetwo Brown Yakuza ni akinyire eri wa mbere ethiini muno Fenice Njeru akauga ndani sana akauga tata witu nioka ethiini muno niongereira kilo inside feel wega ta wega ndamshi mware wa ndungu ndakuona withiini muno ngai wa muya kwende na gwike wega na guturie muthina bena gushare na gutaga na mushangire ndereti na mwike kindu gitagwo riri ko wish ado MCM njega fiu ukawish umwe eri atatu ana noga koroki matag niguo makamya ni marawisho kindu gitagwo MCM etagwo men crash money kana ni atia mcheze kama nyinyi sharing chezeni na share sana na kutag watu kabisa hadi makoma makiingira fiu Agona my brother ethiini wa mitambo muno rina me anora muonire ukora akiingira mitambo-ini thengi muno mundu wetwo Peter ni mwikuona uko ndani hiyo jina ya pili utajisomea wewe mwenyewe Peter please salimika sana nakupenda bro salimiana hapo nyumbani sana ati anasema ai mapenzi iliisha siku hizi watu kutumia na upuzi big up sis asante sana my brother last one guys so I salute you nakupenda sana bro muthina bena gushagira dereti na wira mundu wetagwo Wanjiro ona kiingire thiini wa mitambo na afu muthina bena ku wish MCM aito mundu ria hau wendete omo wish MCM njega list igoke banganite gubangana ngakorwo ngimatambura thiini wa kundu guku na hena andu me kundumire MCM o post-ini na gupostite ngimera ati nituko tukiingira kundu guku na makora magituma aria mekwenda makoro makiwish MCM njega muthenya wa umuthi ona no gukorwo ngimatambura ihinda ritari kuraihu undu mugwika no ndu withi muno niguo korwo muregete gushare na kurega gutagia andu chezeni kama nyinyi ngoko ngithoma aria makoro magika ati post ya muthenya wa umuthi ngimatambura kimwena kiu uguo mundu kama wa M-Pesa ukake mwena giki ni nginyire uje ndakinya ngwite igira thiini karada mushangire ndereti muthina mbere mushangire ndereti na kuisha ndo MCM njega waithira wa Julius thengio muno na nyonire wi thiini muno mundu wetwo Sera asante sana Line Mwasa asante Moniko Mwaura thengio muno Line Mwasa akauga MCM tukenogo Brown Yakuza mundu ugwetwo Mainafu Drama na Titus Irungu thengio muno mundu wetwo Line Mwasa negwonire we mweno mundu wetwo Tony Karomo akauga MCM tukaromo Tony thengio muno
Kama mpesa kauga aje ani adomira geithia njira ngeithi mundu ta Benadro teach me to Jeff Muna promise na Sam Magu na mundu ta kijana mpole. Asante sana MC wa Doroto demu ito ya kore uo kwenda kutumbuiza kabisa na kidegesawa comedian. Hata nimekukuona uko ndani sana ngai wa moya kwende na gwikega ni guthi na mbere na guthoma aria me thiinie. Brown yakuza ni ndirakuona mitambo-ine muno ndiriganirwo niwe ndigariganirwo niwe tondu wi thiinie muno we inside urauga nie ndingia wikara thiinie wa mitambo hamwe na mundu witwo Damaris Mwangi kana Damshi Damshi mwale wa Ndungu ndirakuona we mitambo-ine urauga nikia hau tuko tugishangira ndereti ya muthenya wa muthi ati kindu gitagwo wendo niki what's love ndiraria nginya githungu ati mapenzi ni niguo korerwo mapenzi ni nini acha ni ndahitia niko korangire kebisho wena tondu ndakorwo ngihitia uguo tiguo kwiragwo uguo tiguo guthiaga mundu we hau uguo gikora kinjira uguo ni kuga ati na githwairi banduri ta nio kiendehere mwena uyu anjire wendo niki na githwairi mwari wa Mungai na mundu witwo George Coolboy mekuona uko ndani sana urauga nikia hau na wikareo hau ndukaume uthi na mbere na gushare na gutagia andu pio na gushangira kindu gitagwo ndereti mutikariganwo gushangira ndereti Kamiko Capri. Asante sana ona ni ndona we thiinie muno urauga we mwena uriku uyu ni rwimbo arakorwo agicirwo gukorwo githakwo ihinda ritari kuraihu thengio muno muri Kamiko Capri. Okay, atiwetiaga na kisasa itakuwa inakucha soon inakucha kukucha itaingia ndani sana. Thina bena gushare na gutagi andu fio tore kwa hoteka na muthina bena kush andu metagwo MCM muthenya wa muthi utikariganirwo ni uguo kana ni atia tuthie na mbere fio wega ta wega mutikariganirwo ni uguo. Dereti hau dereti ina cama muno ndenda mukorwo mugishangira nani nigukorwo ngimishangira ihinda ritari kuraihu na ihinda ritari hanene muno ani gukorwo ngiuga ni kuga ati uguo na wendo ni gukorwo ngiuga wendo niki kana ni ati ai mwona gihutia gathimu ni nyu ndirarora uria murauga hau uguo ngakorwo ngithoma comments cianyu pio wega ta wega gutie comment ya mundu gukorwo ng'ang'anjenga oyo nake ri hai ndi anjiri atiriri kenya behene ga story ka ng'ang'anjenga muje ka mundu cio nanjirire wega ni ekunjetha nie ngure kindu gitagwo omena na ngekora akigura kindu gitagwo toothpick tanjira omena ri omena niki irarutwo hau ari na toothpick mundu itoga yanjenga thengio muno ni gwendete muno wi shabiki mwega muno wa kwa Sky Cable TV Kenya na ni ndiragutambura muthenya wa muthi uri MCM kana nete fafaitu tunakupenda sana. Asante sana yule mpole mwene igikoro ona ene ndakuona we mitambo-ini mutikarigano ni gushangira ndereti twi haha ndereti na kuwisha ndo MCM haha ndereti kwanza muno hakorwo hagishangirwo muno ishangirwo gushangirwo ndereti ri ihano wendo niki ugiuka gushangira ndereti uka make sure no watag arataigana ona nigetha makinye maigue ndereti no ya muthenya wa muthi uria irathie no uria ihana no uria tarie nigetha ithuothe tuthomere handu hariku tuthomere haha tumenye wendo niki kana ni urivo kana ni uma kana ni ukora ki kana ni ati andu angai ni ndira ni muingirite na fujo muno muri tumsa wa gacocyo kigumo igege kwihoya unitagire andu aigana ona omere baigire thiini ni tuigirire thiini wa mutambo kana ni atia Lucy Mutua ona wenda kwihoya utweke wa gutag andu aigana ona Titus Irungu oso ria njui we wikaga na wendo ri warega gwika uguo I mean gwika wega na me hena mundu ngiuga hau tata ni arauga ka no ti gwika kiria gwika wega ndagira andu ucie no wete mwena uyu umere ni tuingirire na nitukinyire twi thiini muno na ni murakiona ni undu aria maraingira tha ici tata ena gakuo kendigia guruki tondu ni mukwanjia kwaria uru maina budi wa jeans thengio muno ona wewe we thiini muno uga murera Darasha well represented as usual. Asante sana Karo Unique, thank you sana nimekuona uko ndani. Damshi mware wa Ndungu thengio muno ni hende mwa marumu inyuothe ni ndiramuona mwe inside muno mundu wetwo yule mpole mwene igikiro ni kwanza jetera muno kuigwa mwene
igikiro agishangira ndereti mundu wetwa msawa shiro kiguma akauga good afternoon tata afternoon tu ni afternoon kana evening nitha cigana githaa ni githonga thongu thengie muno msawa agicocio kiguma na Titus Rongo asante sana we shabiki witu twendete muno kundu guku ng'ang'a njenga akauga atiriri niki korathia atiriri mundu wetwa ng'ang'a njenga kuko hivi kunaenda hivi kunatembea hivi kanaenda hivi tunashangira ndeleti tukisema wenda niki uguo niguo tureka no kabish andu aria wendete hau uguo murata waku hau uguo tari we njo na wishi mundu wetwa George cia MCM njega no mwita gundu guku mwirake tushangire ndereti ya muthenya wa muthi no wishi mundu wetwa Wambui wa Mboco no koti mundu rumenjwa me mundu Rose Njeri njuririe we na etata muthi ni mande eterera Wednesday acha ithu twagarurire tukiuga turi wishaga o mundu o wothe MCM njega muthenya wa muthi kana ni atia Ndegwa Simon ni ndakuona we thiini muno Kamiko Capri asante sana ndenda uthie ihenya ndaburete mashabiki maria me thiini tondi kwenda mundu athi na kuuga tata aranjirire ndume andu aiganona mawisho MCM na matirathomwo ndikwenda uguo ngukorwo ngithoma o mundu no gacangira ndereti he mundu ndona oria atiriri ati wendo mwana wa Mungai wakwa mwana wa Kitengela atu wa Kitengela ithikai muno ni ndimwendete muno na muhunjie ndumiriri ya kundu guku pio kana rete mundu wetwa mwana wa Mungai mundu wetwa ng'ang'a njenga ndona kinjite mundu wetwa Wambui asante sana uguo ni ndakorwo ngiona ng'ang'a njenga gitare jina gacuma asante sana sera sera ni uria winite rwimbo rwaugaga atiriri muthuri waku wiki ukurutirwo ku sera tashangira ndereti ya muthenya wa muthi yakainite rwimbo ruthaka muno Caroline kakoga tata unjethi nigugwetha muno kairitu ndauma handu haha nigugwetha no nginya ndiri gwetha umuthi ndu itinda ukinjira gwethe mundu wetwa Monica Karonji my namesake asante sana nimekuona kwa mitambo itheka muno na wiigwe haria hagirire mundu wetwa Keze wakwa Beni onayo thiini muno ate Caroline kanasema nitafute nake nyita oguo shangira ndereti nigukorwo ngigwetha na wishe ndoigana na MCM njega mundu wetwa Maina wa Fundi akauga he ndakorwo ngimithoma ate mwana wa Mungai aruga atiriri ukai riu haha ikarai thi aikora no kindu nyitite abokerekie tondu hae na nduriri yumite kwi mundu wetwa mwana wa Mungai ati nie cia wendo ndiaragia tata reke thomere haha umuthi tandariria atiri mundu wetwa mwana wa Mungai niki yakire niki gwathire na mbere haha utaragia cia wendo kai ngoro yaku yaringirwo paraga cakuru mucuka ikiharagana maita 20 tanjira hariri wa mitambo njire atiriri wagaga kwaria cia wendo niki mundu mwana wa Mungai wakuria mwana wa Gitengera ni murata wakwa nyendete muno na thank you muno mundu wetwa Karo thank you muno Kezi wakwa Beni okuo ringi Ndung'u Saimo akauga tata geithika ni ndagithika muno mundu wetwa Ndung'u Saimo ucio ni wakura team Tata Monica wa Kitengela matindekagira mena mundu wetwa Karo Unique Kezi wakwa Beni yote ni team Tata Monica wa Kitengela I salute you people nawapenda sana ati nawapenda sana asanteni sana Caroline kakajira atiriri ona ni cia wendo ndikwaria nie aya kai guthiaga atia aya na mundu andika Jendi Njoroge atiriri ati wendo ni uguruki kai wendo wathire kwa andu akorwo serious riu tureke tukorwo serious tutambi tucoke ha wendo-ini mani no muthu turaririria wendo wa muthuri na mutumia kana boyfriend na girlfriend to make that clear umuthu ti haria ha wendo wakwa nawe Karo Unique kana na mundu wetwa Ng'ang'a Njenga kana na mundu wetwa Kamiko Capri umuthu ni wendo wa fiu kana wendo uria riu ne ko muthuri na mutumia kana boyfriend na girlfriend tuko tugicangira ndereti tumenye ni nako ate Maina wa Nyeri thengio muno ene aje ni Njoroge ni yanyumania ate ni uguruki mutheri ni acia Maina wa Nyeri asante sana Ng'ang'a Njenga kajita mundu wetwa George Tosi asante sana mundu wetwa Ng'ang'a Njenga egwendete muno na nguo ndukainuke nayo ngukainuka itare ngutigire mundu wetwa ndama ya ngwetigite no njetera hau nja wa gate unjire inuka uguo kana wikire gaka gakuhihinyite uthie nako undigire no korwo gicangira ndereti ya muthenya wa umuthi mundu wetwa Damshi mwari wa Ndung'u thank you muno mso wa coco kigumo ndionete cangire ndereti Jane Njoroge asante ate wendo
ni ogoroki na ungoma riu mane maundu mahana atia ma kotare wendo keze wakwa beni kane kwa ndo gatigwo kane naku keze wakwa beni arauga wendo ni ogoroki na ungoma Jeni Njoroge ni akwa kiuga kaundu kahana uguo ati wendo ni ogoroki ore wongerera ni ogoroki na ungoma niki kiratuma twari uguo ando tande twari yoro ama niki gigutuma mundu takeze wakwa bene gugeka ritu kanini gakauga wendo ni ogoroki arume kai wendo wathire ko wendo re mwana yetumia ka wathire ko kai kigaka igwa kogega thakari tonde gakura timu yakwa ni ndiko wiri ona konika mundu gabati kuga wendo ni ogoroki kweli ai something is cooking nireke ndithekere tondu nie njuti kindu gicama ta wendo wendo ni kindu ki murio muno nio maundu murageria kuga haha inyuĩ matiragenio na hanini Jeni Njoroge akongera kauga wendo ni ũrimũ kai kũrathiĩ atia ona njengawe nĩona maũndũ maya hikia mandĩkaga tarĩ mega kweri ati msana coco kĩgumo thengio Njeri Kamau wa mũndũ wa kũrĩa mũkindũri-inĩ ndakuona wĩ thĩinĩ mũno onake nĩinĩte rwĩmbo rwega mũno asante sana Njeri Kamau na nĩtũragũbatara kũndũ gũkũ nĩũkirĩte mũno thutha ũyũ ng'ang'a njenga agĩta mũndũ wĩtwo Nancy Wangigi asante sana Karo Unique nĩ andũ ũragia rĩu nĩnyonire message ĩyo yaku tene mũno na ndakwĩra atĩrĩ no nginya mũthenya wa ũmũthĩ Jeni Njoroge asante sana agacokera ũrĩ rĩu ũyũ nĩwe twĩ hamwe nake mso waga coco kĩgumo nĩkĩo ngwendete mso coco uga atĩrĩrĩ wendo wĩ mũrĩo mũno nĩ hega rĩu nĩwe rĩu twĩ nake rĩu tikana mũndũ wĩtwo Kezi na mũndũ wĩtwo Jeni Njoroge wendo nĩ ma wĩ mũrĩo na wendo wĩ cama kwanza ũngĩcemani na mũndũ ũkwendete kuma na thĩinĩ no ndĩka nĩ matũire no nĩ matũire ndĩeria na ngecokeria no nĩ matũire ndĩka nĩ matũire no nĩ matũire hakwa nĩ matũire ũngĩcemani na mũndũ ũgũkwenda biũ kuma na thĩinĩ ngoro thĩinĩ nawe ũkorwo nĩ ũramwenda biũ yani rĩ wendo ũcio ndũgakorwo nĩ wendo wa kũlazimishwo kĩũndũ kĩrerehe ũguo gĩkeingĩria gĩgoka gĩkaingĩra na ũguo gĩgakorwo gĩkĩũndũ gĩthaka biũ niĩ no njĩte kaĩ nawe mũndũ wĩtwo Mso wa Gĩcoco Kĩgumo atĩ wendo wĩ mũrĩo na wendo wĩ cama wendo wĩ cama mũno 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 aya marauga wendo nĩ gũte nĩ mũrora njĩra Maina Fundi thengio mũno mũndũ wĩtwo Jane asante sana German Crew asante sana atĩ kaĩ gũtũraga wendo tata aya nĩ atũraria nao mũthenya wa ũmũthĩ aya nĩ arĩkũ mwarĩ wa Mũngai mũndũ tani acokeri mwarĩ wa Mũngai amwĩre atĩrĩrĩ kana kũrĩ wendo tondũ niĩ ndarĩ ũra ngũgũcokeria mwarĩ wa Mũngai nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio nĩ mũndũ hau nĩ ngũhe mũndũ wĩra wa gũgũcokeria kana nĩ gũtũire wendo hau nĩ ngũkwĩra nũ ũgũgũcokeria ndama nake akandĩka atĩrĩrĩ wendo rĩ nĩkĩ weka tatarĩria Siro Steve asante sana Karo Unique nĩguo njĩtĩra mũndũ wĩtwo Siro Steve Jeni Njoroge agacokera ũguo mũndũ wĩtwo mwarĩ wa Mũngai akauga MC wa Ndũrũtũ oke mwena ũyũ thengio mũno MC wa Ndũrũtũ thĩinĩ mũno auga nĩ ndoka njũrio karibu sana mami nakupenda sana ikara hau ũguo Jeni Njoroge ndiĩ nĩkĩ ekirwo tondũ kira handũ rauga wendo nĩ ũrimũ wendo nĩ opusani ngauga wendo wĩ cama ta mũndũ wĩtwo Mso wa Gĩcoco Kĩgumo na MC mwarĩ wa Ndũng'ũ asante sana mũndũ wĩtwo Karo Unique akauga MCM to Saimo HPL na gacaimo gaitũ kagĩa na kũhona kwa naihenya nĩ karagĩire kamũkĩrĩa gĩtarunguga atĩa nĩ aterethire hanini guoko gwake kũrakorwo na gĩtagwo gwĩkũmĩra hanini ti mũno twakwendire kũhona kwa naihenya mũno mũini witũ twendete nakupenda sana my boss akoragwo gĩtonga gĩakwa mũtikone na itaikona itonga nĩ ngona itonga kũhona narua mũndũ wĩtwo Saimo HPL na tunakupenda sana hau ũrĩ Ndũng'ũ Saimo agaeta mũndũ wĩtwo rĩu ndĩka nĩ kũmeta kana nĩ kũmendithĩria na tondũ mũthenya wa kwendithĩria andũ MCM njega rĩ kengo ngĩmatambũra tarĩ kwendithĩrio MCM njega Mũkanda Kĩmwatini Kamau Kamare Samuel Kamau Alicia Kamande Jude Wanjikũ na Vigi Mombi
makero maingire mwega uyo thengio muno Kangethe Junior onaenda kuona we mutambo-ini muno asante sana onake mwini wito twendete muno wa Mokiti thengio muno ikare haura ndukaume tata ndambura kana Jine studio Jeni Njoroge wewe umesema kuna upendo tabuliwa nimekutabua mimi kama tata nimekutabua salimika sana mara 10 thengio muno mfindoroto wa ndoroto woi ndironire wendo wa Mathai we sawa Kafanaroku ndeto iria ireyumiria ni ati mundu wetwo wa ndoroto ni arahikire mwana wa Narok na ndana twetera uhiki ati no ndana twetera ki uhiki no ni anire mwendo kuma mwana wa Narok no ruru cio kaigwa ne matigana tondu wa ndoroto ndimuonaga wega ndatheragia biu mundu wetwo wa ndoroto na wa ndoroto akauga atiriri wendo wa Mathai niguo wina sama ati akoegeza andu gutire wendo utari sama kana no wa Mugikuyu kana no wa Mumathai kana ni Munjaruo wendo wothe ni wendo kindu gitagwo wendo Jaruo heno acitaga wendo kiruga kiao arubwo taguo o andu he uria metaga wendo koguo ti uturate wendo wacio niguo wina sama gukira witu ni watukora mundu wetwo wa ndoroto akora comedian ni mwega muno Jerika marauga wendo maugaga ni urimu hi what's not going on niki kiraria kiria kingi ati wendo ni urimu na gwetekania na inywe kweli ni hasa ni ndi gwetekania na inywe maina fundie kauga atiri tata ngoro cia wendo no cituire ndinamenya kana ni kiuria kana ni kuuga kana ngoro no ituire ni ukorwo akinjirira hau uguo kianda Shiro Steve asante sana mundu wetwo Vikijaki akauga ndikuo muno thengio muno we no mundu wa mbere kuigwa wauga ndikuo muno aya ngi no wiru na kuwa gutire wendo na kurega kuona tata ni munoru thengio muno mundu wetwo Vikijaki tunakupenda sana murata wakwa weko uja wa bururi geithania muno msa thengio muno kezi wakwa bene ugatiriri wendo ni uguruki agacokera uria kugite asante sana mundu ogwetwo no itonete message yake kezi wakwa bene ugatiriri tata twe serious kwanza muno ate gutire wendo thiko ici no retekana mundu wetwo kezi wakwa bene haha mitambo-ini ni tutigwitikania nawe ate ethai cia wendo mwega na itio andoroto tutikumetha amondore ngora haria kaigwa ni kuiganira ri reke ikare ho igue wega no gutura tugethe acio ri andoroto ni uratute riu unatutupa Kenothia wa Kaminjoki karibu sana Kenothia kauga insana asante sana wendo wendaga o kwihokana mundu wicomso wa gacoco kigumo katari we turatwarana wega Keze wakwa Beni na Jeni Njoroge na Karo Unique tathomai we kiria comment ya mundu wicomso wa gacoco kigumo toguo ndamuthomera wendo kindu kia Beni wendaga kwihokana sawa no na wehoka mundu ucio nawe nake akwihoke muguthie kuraihu muno hanene haihu fiu mukaigwa mwe haria hagirire ati nginya ona mugitwara nake bara oguo ri ukaigwa nima handu hau ni hega fiu handu hau ni hathaka ngoro ni raigwa yani igwa ngoro yaku ere muru no mwe nake hau mwe nake gitengera na ngoro iko so agishoco kigumo ati Vikijaki na manani murata wako mari Vikijaki mari ona no uge oguo kwaria mama mundu wetwo Viki ari angi makigo ona na okuga Kenya bende mwine karimbo gaka ati na kweli wendo ni umaga kuraihu na rwakinya hau mwisho utingikira hau koguo nyu murwa gutire wendo ni hanyu ati tata hurokia wendo ni gute ndikwirigirira wendo uge oguo no thengio muno no sijali nake nioka na rwimbo rwake ati wendo ni urugari weingiraga mundu akahiuha mwiri wothe imagine ki
kaundu kau mware wa Mungai tajira yo inyuwe niki murage atuma muge ati gutire wendo ni mwana kwira andu matabrete ni kuri wendo thengio muno Rose Njeri tukwendete muno kanyambe ni mutambure muingihire mundu witso kinuthia kauga Machakos we are locked. Asante sana MC Wadoro kauga wendo we samai thengio muno mundu witso MC Wadoro tonganga jenga akajeta Stella Daisy. Asante sana nilihamishwa na ukenda Narok ni hega fiu mwari wa Mungai ni andika kiria kinene ha fiu muno akwe ibuku rigima ria paragraph kindi muthomere uri uga wai nie no fair ndiaga ndatumirwo hakinya ni wendo ngakinya manene wendo ni urimo ni cia nyina umu wendo na urimo ni cia nyina umwe ona ucio wendo urauga wa muthuri na mutumia sasa ndio uniharibu sasa kabisa kwa wewe shida mesie yende leuma kwa kiuga mesie haragane mundu wetso mware wa Mungai ona ucio wendo urauga wa muthuri na mutumia ni wana gutiri we ni njui ni kuri wendo mundu wetso mware wa Mungai ni kuri wendo fiu wendo ni kuri ndia kuhana to gutute ni uratute fiu riu were urenda kuria fea no ndurenda korwo okay kandi ekorikia hau uguo ati wendo wa ma umaga kwi Ngai thengio muno mundu ugwicomso wa gacoco kiguma maina fundi akuga atiriri tata ngoro cia wendo no cituire ucio ri kuga rauga kwi ngoro no ti ciothe nyona no njitikanie nawe na mundu ugwico mwari wa Mungai ti mundu wothe ukoragwo hau otoni akwendete akoragwo hau akuhuthire kana aria kiria wina kio kana oneke na mundu no hangikorwo wi hau utekwenda gukorwo kiria eki hau uguo kana ukorwo woneka tu na mundu ukone wendo umanite na thiini waku ri hau handu hakiri hatheru fiu na hathaka na cama uria ungikorwo wi thiini wa muci ucio kana no ko to muci ni boyfriend na girlfriend hangikorwo he handu hathaka muno na kaundu ga smart kana ni ate mundu wetoma ina fundi wa jinsi wendo wa ninirwo ni andu na naitayo kimithoma muico-ini atawaninirwo ndia kizo wakwa theni Ngai arokuonekanira na kuhe mundu gukwenda nie ndita tata wanyu ndakuhoera ugie mundu gukwenda na mundu tagaku disappoint tondu ruru ruo wina ruo kinathia kamijukia kauga atiriri Rose Njeri mwana mwende Baba Tabi mwene Kenari Beatrice Muthama Karo wa Dimple represent your boyfriends Ngai mundu ezoke ndothia ndakuona muno githania Machakos muno mundu ezoka ngethia kauga wendo ni mutu na gikuyu no kutariria mundu ezoka gethe na niguo twataririe mundu gwitwo mso wa gicoco kigumo hau uguo agitutaririe fiu agatwira wendo niki ng'ang'a njega gatirire wendo umeku ai ginya ng'ang'a njega ai ng'ang'a njega aca ona ndungikiuga uguo atia riu wakiuga atia niki yatumona we warie miario ikuhana ng'ang'a njega ni wora ndama akauga atiriri wendo wathirire riu ni ndia ngurie ya mapenzi yaliiza hakuna avai ayongerera nginya ciugo itaramenyeka hau uguo muico-ini ati wendo wathirire riu ni ndia ngurie na ni guthukite muno ningucoka kuhoera riu andu aitu ningucoka kumuhoera inyuothe ndirona mukiuga hatire wendo nguthie guturia maru ni undu wanyu mumenye ni kuri wendo mundu wetso Rose Njeri akauga MCM tumuhenga live Kiejeku Edward Githinji kinuthia wa Kamijoki na coach Maina wa Manchester Roiru thengio muno mundu wetso Rose Njeri ni gutambura andu acio Ngai wa muya kwende na wike wega mundu wetso mso wa icoco kigumo thengio muno ndirakuona mwari wa andu wa Mungai akauga ati wendo wi samatata ni haku ni uratuta nie ndikuingira magaria-ini mwari wa Mungai nie njui ni kuri wendo ni njui ni kuri wendo pio
nie njoe kore wendo na nie ndukuingica nie nake keze wakwa bene kugatire tata ungiigwa mundu akiuga wendo wi cama ni wari karia mau ate gikoini gutitoire gwetha bia bise ate wendo gikoini gutitoire andu ne bia methaga ala deto vikije kio gatirire akwenda mundu matuire kuriu matitwire aria akwenda mundu mangikiaga atia na methaini ainge muno ta Juthubu Gatungi msafi ri tara ici Juthubu Gatungi msafi thaisi ingira mundu gwicokeze wakwa Beni Juthubu Juthubu Gatungi wakoragwo na Githurai 45 kana 44 ri agioka kwera ni akwendete ri mwari wa Mungai ri no Juthubu nduri ndogana kurika wega Juthubu Gatungi akauga ati show iko top hau uguo ndiguthoma kauga so ciothe cia Githurai 44 45 na cia Jeffrey Kinangwa kwa represent thakira rwimbo mundu witwa Juthubu Gatungi ni twendete tumwendete muno damshi thengio muno wendo ni mbeca uyu ungi ni urimo kai kinuthia wa Kaminjoki hata umesema ukuliwe kabisa kinuthia ugati wendo ni mbeca uyu ungi ni uguruki how now mundu witwa Musa wa Gicoco kigumo haha ni turanyitanira nawe biu kuga wendo wendaga kwihokana na kuiga Ngai mbere nima mwari wa Mungai wendo werirwo ni mbia nayo ate wendo werirwo ni mbia nayo mbia ikirwo ni nyau ikirio ate wendo warirwo ni mbia nayo mbia ikirio karibu bupote nyinyi wote sasa Njenga ni urora njira baba itu andi kandi muranyita aria mundu witwa Njenga arauga tareke njokere message ria Njenga wendo warirwo ni mbia nayo mbia ikirio ni nyau koguo wendo ati wathirire hau niguo Njenga enda kumaanisha kana Njenga ati cia wendo ndiaragia tata rufaru rwakwa rwatherukirio na rukinyuo thubu ni mundu witwa Ndungu Simon Karajanisi salivika sala mundu witwa Ndungu ati rwatherukirio na rukinyuo ki thubu ucio wari mamataka na wari mutweku tanjira mundu witwa Musaka uga tata mwikenerie mani ngodi mwikenerie biu ati basi twendaga mbia no urimu na wendo no urimu wa wendo ai Finches asante sana nimekuona uko ndani MC wa Doto thengio muno Kevo akauga na nini ndoka thengio muno karibu sana mundu wetso Kevo wa thitima karibu sana mundu wetso wari wa Mungai shogira ngwe biu Ngai no akuona we watemesie andu biu temesie biu ni wendo ndwonagira TV ni taigwa madeto damshi mware wa Ndungu hai ate wonagira wendo ku haya tathikiria ona ni mundu rume Kevo hathitima rauga atiriri mbeca mbere wendo ukage thutha yani moigire mbia mbere gukira wendo muturire uri murathire mwikitie muthukitie biu kari hinda rene kuriri eko nginya mwanake toyo kana muthuri toyo ni ekuga ati mbeca mbere gukira wendo ni wendo wa mbe uke niguo mbeca ciuke tondu itare na wendo ri ona mbia citao kigwa ina sama asa ni wendo ni wambe karibia mimi upendo mapenzi karibia mimi na matikari yote ya msimu ino wa Valentine ni rathirire no turi o mweri ni ucio wa Valentine kyo turaria maundu ma wendo muno yo turakorwo tugithii na mbere na kindu gitagwo ndereti cia wendo mundu witwa Ndungu Simon yaku ni ndamiona thika kiganjo pamoja sana ni Mary Wanjiko asante sana Kevo wa thitima asante sana MC wa Doroto asante sana mwara wa Mungai rugatirire tata monika wa gitengera wendo twatigeire abugi ora kwelira okahea osura atigatigire buraia na mbugi na tanu zire ciarega mitheko riu zire ciarega mitheko ciwandå takauga wapi ndulu baba tabi mwene kinari
na kugeithia muno mundu witu tacangira ndereti unjire kale gutuire wendo he trekenya bendirikania ndu maingira thiini wa mitambo to ni thomire comments muno na no ndinde ngitheka ha muthenya mugima na kuri na andu itatamburite na hari na andu itaririkanitie andu ndirikanitie andu atiriri aria maraingira tha ici matikarigo atiriri kayo muthe kurathia atia umuthe ndereti ni iriku umuthe niki kireko ari muthenya wa Monday guku tata okire na ndaratwira niki kirathi na mbere kundu wa mbere waingira ugeka sharing ugeka kindu gitagwo tagging people undu wa keri ugakorwo ukiwish andu aigana na MCM njega umuthari men crash Monday no tugaga onoko ni men crash Monday ri reke tufuate tutige kuga atiriri ati no wishire arume peke yake kana mukwenda tuko tukiwisha arume peke yake niko ngenda kuigua na inyue riu tanyuita mashabiki no ni hakwa ndonire ari wega tukawish o mundu wothe ruta nikenda kuwish mundu gwitsonga ngajega kana MC wa ndoroto ri akaigua iganire atamburito ha mitambo-ini rinde kuigua hari hega ukawisha iganona ugacoka ukathi hari uguo ha ndereti tugacangira ndereti tukorania atiriri wendo niki na hau gutonda ni murongerera muno tukorania atiriri kana wendo ni utuire kana wakuire tuthi na mbere na gucangira ndereti na maundu mau uguo maundu ta mau uguo maundu masaka fiu wa ng'ombe wa Kakamega uga atiriri Agabetiwe bondo la wetorire Peshi Muhambo asante sana nimekuwa kwa mitambo Franco Karaja anasema we ona mundu itso damshere ugatire ona aria maramwira ati mena wendo ni kwihithanira kuguo tima ni wegutire ni ni gwetagwo hide and do what tanyandikira uguo mundu itso dama ati wa ng'ombe akauga atiriri kana iria roa Ole tanga Kakamega oja hata waikarania naye. Kadera asante sana nimekuwa kwa mitambo sana. Amundu to Franco Karajera ugatiriri. Ndirahakania kiria kirathie na. Ndiranyitithania kiria kirathi na mbere. Franco Karajera turaugatiriri. Urakorwo kiwisha andu igana na aiganona MCM njega. Ugacoka ugeka atiriri. Ugacangira ndereti ukauga wendo niki. Wendo niki akora gichangira ndereti na weka mauto gako tuiguite wega no gashia no gatagia andu chezeni kama nyinyi kabisa hi tarekeya bedambure andu haho uguo Franco thengio muno wa ng'ombe wa Kakamega asante sana mundu gwitwa Peshi Muhambo ndakwonekeze wakwa beni mundu gwitwa Kadere mundu gwitwa mwari wa Mugai mundu gwitwa Mo White asante sana Damshi mwari wa Ndungu Mere Masharia Saimo HPL nyinyi wote salimikeni sana nimeona mko kwa mitambo sana Franco Karaja hano gutheka ratheka Kadere nake akauga atiriri wendo ni mugeria ala ati wendo niki wendo ni mugeria ucio ni woni wa mundu witwa Kadere nake mundu witwa bado Kadere akauga MCM to all men watching ndari wa mbere ndona wa ng'ombe mundu witwa wa ng'ombe ni ndamuona thiini onake ni mundu rume koguo ndakiendithirio kiria MCM njega rĩu tukorwo tũgĩthiĩ break ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ tukorwo tũgĩcokeria ngoda kunda tũmaĩ ndigagĩitĩrwo haha ũguo nĩ kũng'ara na kwaria mũno na gũtheka mũno twambe tũthiĩ break tũgũcokereria. Mnaangusha wanaume dunia mzima kabisa. It's only a Kenyan man mwenye anashinda akiuliza demu wake asubuhi umekula breakfast, mchana umekula lunch, usiku umekula supper. My brothers, kwani nyinyi ni minyoo? Alafu it's only a Kenyan man mwenye akiambiwa na demu wake ati babe I'm on my periods, badala aulize ati bei ya pads ni how much yeye anamuuliza unamaliza lini ndio aanze kumhesabia siku. Wengine ndio wanataka kuona pads na macho ndio waamini. Alafu it's only a Kenyan man mwenye I want to make it very clear that I have only one dear wife, Lucy, who's here, and I do not have any other. Ask any question you want to ask me. I'm happy to reply to them. Ask now or never. Oh my God! Oh my God!
Utasoma. Sisomi. Utasoma. Sisomi. Umeuliza uende jela kisa shule? Sisomi shule. Jela utaenda? Nitakwenda shule sisomi. Na baba ataenda jela? Aende yeye shule na mimi sisomi. Aende jela mzee wako, wewe shule usome. Wale hapo walizaa kabisa kumkomboa mzee wako. Kabisa sisomi, sitaki. Mimi kwa mara ya kwanza nimekutana na mtoto wangu. Soma sisomi. Haya mzee. Hiyo yote ni mayai. Hapana, ingine ni makaa. Na sasa ni ya kukula yote. Ingine ni yangu ya kulalia. We, unaitwa nani? Prado Nyango. Ha? Prado Nyango. Na wewe? Lamborghini Nyango. Na wewe? Subaru Atieno. Ha? Subaru Atieno. You know, every day I'm thinking about you. Baby girl, you are so good to me. My baby, oh no, alright. I like the way you are. I like the way you walk. I like the way you are, my baby. You know, hey. For a sip of their favorite brew. Mpaka naona ujolefi tu. Naona ujolefi, unaona. Naona ujolefi. Kama maoni haraka haraka bwana. Wawache tu watu wakunywe pombe. Bora kazi inaendelea. Unaona watu wako mjengo, wako wapi? Na kuna wale wengine kuna watu wa suppose kutoa lock. Kuna wako kutetemeka. So squeeze pressure of Nakada against us because Babuja, usinizika mapanja. Hiyo ni kuninge hiyo, acha kunishika mtu mahali yako naked. Jisike. Ni ku emphasize na huyu mwenye ako na nguo. Mimi sasa ukinigusa hivi na nikiasikia kitu. Sawa. Before I leave the stage, I have something to tell you. Mapangala had 2 questions which nobody knew the answers. I have 2 questions which nobody knows the answer. And I would like to ask you one of the questions. Excuse me, Honorable Sir. Can you spell the word? Tachekiana next year, manze. This week, manze, siko area. Merry Christmas and a Happy New Year. Toko tugicokereria toko tugithakirwo video thaka muno hau ni producer witu ekiambia ni namba ndatheka ati wanaume si kila time sisi ndio tunawauliza do you have this, do you have this, do you have this, at rumwenda na nyuo mona hiyo inyue ni murateka raini nikio kuratwika gutire na kiria Nigga gate gate na ndama. No mwenda inenyo mura hiyo mwenda tumurie kana mwena kiarume. Yi? Mwaigwa mwenda wa Mungai na ari angi makinege na makiuga goda no nari. Ka video ko ne gathaka na no gaturuta kaundu by the way. Ahiki ka video ko no gaturuta kaundu gathaka biyo. Kana ri ati andu Ngai. Kara Madimpo no ingira. Thank you muno, karibu sana. No ndo amuruta Kara Madimpo to ne ndi araingira ri ndenda kora gitwira atiriri. Kindu gitagwo twacangira ndereti kurania wendo niki wendo iria ya githungu ikoragwo na leta inya peke yake ni turariria muthenya wa umuthi ukorwo kinjira wendo niki no toguo toko tugicokereria bado ugakorwo gitambura andu iganona na heno ndu ikenda kumuririkania ati thabarira ni wa muthenya wa umuthi
ndikae kuimwo mushara ndimuririkanĩtie tafari na ita munya umuthi ni ndwagamire ni andu megwitwo High Height Production ni andu ega biũ na andu ega na runguga atia ega athingu ehokeku andu makurutagira kawira gathaka gako kagirite andu metagwo High Height Production mako magigwikira kindu gitagwo live streaming services, wedding coverage, burial coverage, kindu gitagwo photo and video shoots, mundu wina rwimbo hau uguo mundu wina igongona riake ethando amegwitwo High Height Production andu meka kindu gitagwo event organization na graphic design ko wenda kaundu kamwe ungenda ukorwo gikirwo ni andu acio maundu-ini mau ndagweta no ukorwo kimetha na mugakorwo mugiteithania nao ukamahe wira wega ta wega na makaigua wega mundu witwa Teresia Gathoni thengio muno nindakuona wi mitambo-ini urauga Yakuza uko wapi Yakuza ni ngumuonete guku na atigacangira ndereti na umiria nyau athire ihenya no ni njui ario hau no arathikiriria na no arerorera maundu mau mothe ni arameka hamwe kana ni atia ni aratwarana na ithuĩ wega ta wega mundu witwa Kate Bobo arauga atiriri spell that word tata love LOVE sawa Kate Bobo kaya bade muthomere namba cia andu megwitwo High Height Production tondira ko ngicithoma ni 0716413404 kana 0720054981 no ngenda kumakinya mona WhatsApp no mahore thimu na namba eno 0750025910 ni uko gikinya andu metagwo High Height Production wakorwo mukiaraniria wenda kushutirwo kindu gitagwo video wairo video thaka wina igongona ni wenda guka kuoerwo ukameta ungenda gukorwo ni urahurwo wenda kuhurwo mbica bado ukameta DJ Josh nenda kuona na mitambo-ini thengio muno Baba Tabi asante sana Kate Bobo nenda korwo ngi spell retwa riu tanjira wendo niki love tawwo dame kate dame gweta tatutaririe niki ona korwo ha uguo bado ukongera ukauga atiri kana ni kuri wendo wa ma iyo ni nderetie bado ya muthenya ungi no uhutie tu hau uguo tondu hena andu ingi muno mauga ati gutire wendo na ni no gucokereria na ndeto eno ya wendo hamura mweri uyu uthirite no nathira no nginya bado twariririe ndeto eno ya wendo tondu iyo ndeto ya wendo ndiroka wega airitu itu ni marora muno Maina wanyire thengio muno wendo roma mitambo-ini Ngai wa moya kwere na wikega waiga Joma babies asante sana David Mary hata wewe uko ndani sana Elda wito geitheka muno ntukwendete Masemoniki ndakuona Baba Tabi arauga atiriri wendo wikuo tata ta wakwa na my wife at Janelle eni nona andu aya maramenya ni mani kuri wendo ni taya Baba Tabi Baba Tabi anasema mapenzi iko mapenzi ni tamu mapenzi inatoka huko ndani ya moyo inatembea hivyo mtu anasikia msuri nema modo yesa Baba Tabi nenda nyiti na ruguga atia nenda iwa iko gikiura iko ndikiora mundu witwa Baba Tabi no ngukoro ngicokereria gukwira uria ngwenda kumanisha mundu witwa Rose the Praise arauga uko smart na royal thengio muno mundu witwa Rose the Praise uri mutangathi witu wa kundu guku bado tumwendete muno na muthenya wa rucio ni agakorwo kundu guku mutikanatire mugakorwo handu haha mundu witwa Rose the Praise arauga atiriri wendo ni gwetherera wethagirirwo uka nake Rose the Praise onake ni aria hau George Coolboy arauga tune sana ndegithoi 44 thengio muno buthia wao basante sana Vaita honesty next time tugicokera horo wa wendo ningenda mukorwo mukihura thimu riu mugatwira ni tuguka mukahura thimu mukanjira uguo muranjira utia kunyandikira message ukaria tugakuigua riu tawuthita arauga atiriri ati wendo iliisha mapenzi iliisha shwari thoita wewe no etekani na ndeto no etekani na andu auguo marauga ati gutire wendo ati wendo wa thiko ici mari ucio nginya akanjikira kindu itagwo question mark kiuriso ate wendo wa thiko ici mari na niguo nake thuita neuga gutire wendo ri kai guthiaga atia timtata bodika wa gitengera mutikandie njukite ihenya muno kumutambura na ndire mwendete Sharon mama Kem ni ndakuona muno na uga way in ate wendo ni Sharon mama Kem no aitie vio ate wendo ni scam
hai ugoti guthiaga an Mushai thengio muno Felici asante sana ndekego ngitabura andu igana na nigukorwo gicokere uthoma ndumiriri cianyu Lois ngina asante sana nimekuona uko ndani sana Peter Mushemi thengio muno mundu witwa Franco Mawaya Sara Mureithi and Jose Njuki Jane kamwana ga Soso mundu witwa Baba Tabi mweneke na thengio muno naenda kuona we thiini muno Masharia wa Mwangi wako na mwena wa Naivasha naenda kuona Bro Pipeline thengio muno Anita Maina weko na mwena wa Naikuru thengio muno naenda kuona Emetambo na Viki Jackie asante sana Mudo wetu Sheila Doll pia wako nasema uko ndani sana and Jose thengio muno Jonas Kenya Jui thengio muno kama wa Chapo asante sana Alan Maisha asante sana Mudo wetu Rosi Jerry onaenda kuona we thiini muno na rauga niki hau ketu wagatanga thengio kuoneka Evelyn asante sana Trupa Jogona uko ndani sana Jenny Mwagi ona we thiini MC wa Doroto asante Alice na Mayan Jesse Talented Murageri Mwega Judicious Jude thengio muno Titus Sirengo pia uko ndani mamake Alejandro uko ndani sana Magi Queen wekora mwena waja wa forori geithika muno onawe Kevo wa thitima kabisa acio na meuma kuria mwena wa posti ira go postete muthenya wa mothe anda mona mwethinie kehika wakiria thengio muno muthea wa kamuthe na muringi muno ngumutambura inyuothe tondu muthenya wanyu Judy Ndege asante sana Uni Blessing Brown Yakuza waithera wa Julius wakora mwana wa Nyahururu ndukingeithania muno Nyahururu sira muini wito twendete thengio muno Monique Mwaura na mundu ogwitwo Masi France Kinuthia wa Kaminjoki ona urauga niki hau anshiko asante Judith Gatongi Nidakora na wewe na mundu witwo Tony Karo Kawamboi na Kamauka Mpesa Nidakora gimutambo inyuothe hau ndiuko ngiona haro gukorwo ngihurwo tone ndamutambura inyuothe tuyi na mbere gwika kindu gitagwo gucangira direct ya muthenya wa muthe twirane atiriri wendo niki AKM Speng nimekuona uko ndano sema mwaru wa Mungai ni waigua ocio tiganake ocio ndu wari uhitithanitie maundu fiu guku na kwira andu gutire wendo mundu witwo mwaru wa Mungai ati na no uranora mauma murenda hinje niki Kahuria Senior I salute you daddy na mundu witwo Kahuria Senior we siaku George Burokul guy onanie de thiini chivi thengio muno baba tabire gwatire tata andu aya othe marakwiraga gutire wendo othe ni maranditi nenie marenda gute na gute aratari angi ni matie gutuhingisha ta mwana wa Mungai ri tie gutuhingisha ati kuo wega ta wega ni mundu wetso Damsi mware wa Ndungu akanjira ndituria thengio muno Kahuria Senior ndigithia kaza wako abedi thengio muno Msafiki ureira ko baba itu karibu sana aya ndo mundu ta Kahuria Senior na mundu wetso Msafiki matiramenya niki kirathie na mbere kundu guku twako tukiwish andu igana na MCM na twina direct muthenya wa muthe ugacangira direct ukauga atiriri ne kore wendo sorry ngai gwa riu mutumire ginya jeje direct ni uria mura comment kundu guku ukanjira atiriri niki wendo niki wakoro ke ndariria hau uguo wendo niki Msafiki mtwe hamwe jeje wa Makaga reka uga tune from Nakuru City salimiana sana Nakuru na ukoro gicangira direct na wendithiria andu igana MCM tuthi tutwaranite uguo wega ta wega riu Timtata Monica wagitengera tondu ndiramuona mwe guku inyuothe ri ndigiukite marathon ihenya muno na mutikariganirwo guku ni wa Sky Cable TV Kenya ni kwatore na nie ni mukinjowe ni ni ura gode mutungu fiu na no tuthiete wega turathie uguo turikiri tondu na gitutengeretie marathon turathie Kenya benda Tata Monica Timtata Monica wagitengera kuria mwana wa WhatsApp group matikarigwa atiriri kai tata arekiri atia arariganirwo ni ithui aca ndingiriganirwo ni inyuĩ tondu inyuĩ munyitagirira bado muno nimukorwo mugicare kindu gitagwo nginya poster na whatever ndakorwo poster ni muceaga na mugatariria andu kwina show whatever ndingiriganirwo ni inyuĩ reke mbere mutambure mundu witwo Mary Mutema Mo White Eliza mundu witwo Kanyambu ka Mutema Nyambura Rose the Praiser Shiko Shix Winfred Faragu kana wa Doroto Alice Rispa Uni Blessing mundu witwo Paul Wanyoike mundu witwo Shiro Joyce mundu witwo Bernard Sumariga Jonas Kinyanjui Bishop David Kemani Grace Karanja wagakuja Coach Brian yule mpole mwenaige kiro inyuothe mwetheinie muno
thie na mbere na kumutsambura ni ari kwa ngedatiga thutha ni ari koitathomete mundu wete Elizabeth Mwangi onawe okire theinie muno na mundu wetwo muri ingi inyo thama utamburo muthe moiti oraenda kuona we theinie yule mpole we theinie muno asante sana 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 mundu wetwo mo white ni unyitagirira muno ngai wa moya kwende na gwike wega turathi turekereirie oguo tucomorete o wega ta wega o toria menyerete kuga turathi tucomorete gucomora ngoro githoma ndumiriri cigana ona haha tukorwo tukiumiria to ni kurekereria ru turarikereria gutiri undu ungi damshi mwari wa ndungu thengi muno no kono waja nini na ithwe na riu hinda ri turathi turekereirie oguo ni ukoretwo hamwe na ithuku maya twanjirie ni twakena muno kaze wakwa beni tata nyua karia sa haya na wende toka huria ena igongona muthenya wa Saturday mutikana tere ku Kennedy Bogora ugaterere love nowadays depend on how you take it and requires to imperfect people who are willing to listen to each other. Kennedy Bogwa keu githungu ni kiega ma no riu ri tugakora tugitariria muthenya wa Monday to ni kuriki twarikiria tuhinge tafarira ya muthenya wa muthi na ni ndakena muno ngona mundu ucoka rwa madipo akinjira shomora na niguo ndenda gwika ndie ikena muno ni undu aria twanjani na inywe kumenya twanjirie aria moka tukirikireria aria maingirire gatagati inyuothe ni ndimwendete na ngai wa moya turia mwendete na mwikaga wega muthenya wa Thursday tucemanie haha na mutikagire gucomora mitambo tondu twakorwo tukiingira na show ya Battalion ihinda ritari kuraihu mutiga shomoke hau tuikare thiini kwa irini na wapenda sana ba. Huu ni muhtasari wake. Serikali imebinu mbuni kumradhi nitarudia. Serikali imembuno bwinu kumradhi nitarudia. Maisha ni yangu, wewe shughulika na yako. Napenda kwangu, wewe shughulika na kwako. Misipangwe Hey y'all, come look at this. Hii tuk-tuk inaweza fanya umba. State House inaweza ingia. Hizi vitu hailali juu sikilala sikibweka. Hata kuna zingine hapa juu. Zingine zinanguruma. Kanjwele, hiyo nayo ni nini boss? Mgongo wazi la Lake Victoria. Kwani hamna samaki hapa? Just make your order, niko na watu wengine wa kusabu na niwestia time. Chapati ni pesa ngapi? Chapati ni 100. Ai! 100. Unga chapati ni 100. Chapati moja nyinyi mnauza 100 kivipi? Hiyo ndiyo bei yetu hapa boss. Basi nipatie ugali omena. Juzi mliona kitu mwanamke alifanyia mwanaume Mombasa? Mliona? That's why ukifight, imagine umefight na wife wako, hamjaongeleshana for 2 weeks. 2 weeks, hamuongeleshani kwa nyumba, na zile vitu anaguza kwa nyumba are very suggestive. Anashika kisu, anachemsha maji moto. Very suggestive. Na kwanza hiyo kisu ameshika, anakata sukuma wiki, lakini ile wimbo anaimba. Kifo, kifo. Kifo.